Karangu Muraya nĩaremetwo kũhitha gĩkeno gĩake na arakorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo agĩshare na kũ-reveal some very wonderful and big news na arũmĩrĩri na mafans ake arĩa onao maratigirwo magegete mũno na gũkenerera ndeto ici Karangu arakorirwo akĩmaumbũrĩra. Ona nginya fellow Kikuyu artists na celebrities onao mareyumĩria na njĩra nene mũno gũ-congratulate Karangu Muraya na oho gũkenerera ndeto ici Karangu aragĩkorirwo akiumbũra. Karangu Muraya akiumbũra atĩ it has been a long journey for him, no finally nĩahota gũkorwo akĩ-achieve one of his goals, kũrĩa Karangu aumbũrĩte atĩ nĩarahingũra kambuni yake ya maĩ bottled water, na Karangu aragĩkorwo nginya agĩshare mbica of how the work in progress is. Already akiumbũra atĩ the work has already started na soon enough nĩgũkorwo a finished product na will be releasing the product arĩ wonderful water out in the market na gũkorwo akĩ-launch kambuni yake ya maĩ. Na Karangu Muraya shared this akiuga it has been a long journey but by the grace of God very soon we will have our wonderful water. Dear Lord, your son is grateful. Bless the work of my hands, I pray. Karangu akiuga it has been quite the journey for him, no nĩakorwo akĩhotana na gũkorwo akĩhingũra kambuni yake ya maĩ marĩa marĩtagwo wonderful water. Na Karangu aracoka nginya gũkorwo agĩshare mbica ici kũu kambuni-inĩ ĩno yake na already akĩonania atĩ wĩra already wĩ hakuhĩ kũrĩka na soon enough the product will be out in the market ĩrĩa ĩragĩtwo wonderful water. Na nĩ ndeto iragĩtigire mafans ake magegete, it caught so many by surprise na marakĩyumĩria na njĩra nene mũno gũ-congratulate Karangu Muraya on this huge achievement. Anwar Lawrence wa mbere akiuga one thing I love about God is that he keeps shifting us from one level of glory to another. Onake Pius Pianist akiuga all glory to God nĩ twatonga. MC Jimmy Kajim, wow, congratulations bro. Mofam akiuga congratulations Mr. Wonderful. Wambugu akiuga iyo maji ndio tutakunywa next men's conference. Arũmĩrĩri na mafans ake makenete mũno na gũkũngũĩra ũhotani ũyũ wa Karangu Muraya, na ona ithuĩ a big congratulations to him na we wish him all the success on this wonderful water na kambuni ĩno yake njerũ. All the best to him. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.